Thabarĩ ya gwetha wĩyathi gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ndĩarĩ hũthũ na hanini, na itemi rĩa ma-president a mbere nĩrĩheka gĩtĩo kĩa mwanya, o ta kĩrĩa kĩhetwo president wa mbere wa Zambia mũtigairĩ ndagĩtarĩ Kenneth Kaunda, na nokĩo kĩaheirwo atongoria angĩ arĩa marĩ gĩkĩro-inĩ gĩake Afrika ta president wa mbere mũtigairĩ Mzee Kenyatta wa Kenya, Kwame Nkrumah wa Ghana, Julius Nyerere wa Tanzania gatagatĩ-inĩ kangĩ, harĩ ituĩka rĩa ũrĩa wathani rĩhũrĩtwo mũcumarĩ wa mũthia nĩ mũtigairĩ Kenneth Kaunda. President Uhuru Kenyatta hamwe na atongoria angĩ a gĩtarũ kĩa Afrika nĩ magathĩrĩire mũtigairĩ Kaunda kumana na kwĩhũtha gwake thabarĩ-inĩ ya gwethera gĩtarũ gĩkĩ wĩyathi, na makĩria gũtuĩka kĩonereria kĩega kũrĩ raiya a bũrũri wake na njĩra ya kũmatungatĩra na ũcamba mũingĩ na kũheana ũtarani wake ona arĩ mũkũrũ. Today we mourn a father and a man who was willing to sacrifice in order to ensure that justice and right prevailed and stood by for the people of Africa. Dr. Kenneth Kaunda was a loyal friend of the people of South Africa. He stood by us during our long and bitter struggle against the oppressive apartheid government. Igongona-inĩ rĩa kũmugĩra ũhoro kĩharo-inĩ kĩa monanio ma ũrĩmi mũciĩ-inĩ mũnene wa Lusaka, Zambia, mũingĩ wĩkinyĩtie na namba nini kugĩra mũtongoria ũyũ ũhoro kũrũmĩrĩra guoya wa mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũhinyĩrĩirie bũrũri ũyũ kahinda-inĩ gaka. Kaunda ũroĩkaine ta KK arĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa president wa mbere Kenya mũtigairĩ Mzee Kenyatta, ũrata ũrĩa watũmire barabara ya Kaunda gũkũ bũrũri-inĩ ĩtanio nake, no gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩyegĩrire na ngumo ya thuti ciake cia mwanya na gũkuaga ngacibũ ya rangi mwerũ guoko-inĩ gwake kwa ũmotho arĩ ta rũri rwa kũhunjia thayũ. Many colleagues now gone believed that we Africans deserved to decide our own destiny as a people, and that we could not be discriminated against and have our natural resources plundered by settlers while we wallowed in abject poverty and degradation. President Kaunda was not satisfied with the independence of Zambia, and he committed himself to ensuring that not only was Zambia free and able to determine her own destiny, but he also committed to lead the struggle to ensure that many other countries on this African continent were able to get justice. Ma-president ya arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ hamwe na president wa Namibia Hage Geingob, Nana Akufo-Addo wa Ghana, Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe, Cyril Ramaphosa wa Afrika ya mũhuro, Mangweti Masisi wa Botswana, president wa tene wa Tanzania Jakaya Kikwete gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ arĩa magathĩrĩirie Kaunda na njĩra itiganĩte. These are lessons that we shall carry forward. And even as we say goodbye to this giant of Africa, we say goodbye to his mortal remains, but his spirit shall live with us for a very long time to come. Kaunda akuire tarĩki 17 mweri mũthiru arĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 97 na agathikwo tarĩki 7 mweri tũrĩ kaburi-inĩ ka ma-president a Zambia mũciĩ-inĩ mũnene wa Lusaka, kũrĩa atigaire ndagĩtarĩ Levi Patrick Mwanawasa, Frederick Chiluba na Michael Sata mathikĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.